Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaiciogo nĩ themwe gatigaria ndagĩka 27 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kana nĩ mweri 4 mweri-inĩ wa Septemba tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ na ngwambĩrĩria na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ithatũ iria nacio marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ithatũ. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 mbica ĩrĩa ĩ haha nĩ ya President William Ruto magaithanĩtie na mũruna wake na rĩu nĩ mũratawe wa gĩsiasa mũtongoria wake kĩa ODM ũyũ etagwo Raila Odinga. Ngathĩti nĩ nacoke kandĩka Selfish Union no aya nĩ manyitanire na magĩcoka kũingĩra thirikari-inĩ. Raila Odinga na mbũtũ yake nĩ marĩ rĩu na share thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza. Haha ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩho maũndũ mamwe mambĩrĩirie. Raila manyitanire na President William Ruto kuma hĩndĩ ĩrĩa Gen Z mambũrũrũkĩte na makoimĩra barabara makiuga kwĩ maũndũ mataratwarithio wega na kuma ingĩre thirikari-inĩ. Raila ũrĩa waigaga onake kwĩ maũndũ matarathiĩ wega nĩ acokire gũcenjia rwario. Raila agĩtuĩka mũteteri wa gĩthirikari. Aya me mũng'ethanĩro tondũ no mathiĩte na mbere na kũnyitĩra itĩ cia mũng'ethanĩro na ningĩ me thirikari-inĩ nĩ kuga atĩ haha nĩho mũng'ethanĩro wathirĩire na kuma hĩndĩ ĩyo wa Kenya matikoretwo mena mwarĩrĩria. Nĩkĩo thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩgĩka maũndũ marĩa ĩkwenda gwĩka. Maũndũ nĩ mahĩtũkagio kũrĩa bunge tondũ na gũtirĩ mũndũ wa gũkararia. Na ngathĩti ĩno roiga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Aikirio Mùhuko President William Ruto akoretwo agĩka maũndũ o ũrĩa ekwenda. Gũtirĩ mũndũ wa kũmũria, gũtirĩ mũndũ wa kũmũkũrĩra maitho na kuo bunge abunge moragia o ũrĩa merwo makoiga nĩguo. Koguo Mũkenya wika. Maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno roiga puzzle of 123,000 missing grade 9 students. Ngathĩti ĩno roiga gĩkĩ nĩ kĩriga atĩ arutwo 123,000 matiramenyeka wega kũrĩa marĩ. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha. Aya nĩ arutwo monekanire wega nĩ meyandĩkithĩtie na magĩka kĩgeranio kĩrĩa gĩtagwo gĩa KPSE. Gĩkĩ nĩ kĩgeranio kĩa grade 6. Rĩu thutha wa mĩaka 3 marorete gũkorwo magĩka kĩgeranio kĩa grade 9 no kwarũrwo gatagatĩ gaka ga kuma grade 6 nginyagia grade 9 arutwo makiria ma 123 matironekana wega kũrĩa marĩ. Nĩ kuga matirathiĩ na mbere na mathomo tondũ mũkorwo nĩ me thukuru nĩ mangĩrakorwo makĩoneka magĩka kĩgeranio gĩkĩ kĩa grade 9. Mĩaka-inĩ 3 makiria ma arutwo 123 matiramenyeka wega kũrĩa marĩ. Gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo gĩ kĩũndũ gĩa kwagagia thirikari na arĩa marũgamĩrĩire sector ya gĩthomo. No maũndũ macio nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti iyo ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno ĩraria ũhoro wa State House no longer sacred grounds. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ matakoretwo magĩthiĩ wega kũrĩa thingira-inĩ wa iregi State House. Gũkũ nĩ kũroneka maũndũ ma ũitangi wa mbeca ona magĩitangagwo kana mbeca igĩitangagwo honge-inĩ rĩngĩ cia gĩthirikari. Maũndũ maya kũrĩa macaciire nĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi. Ngathĩti ĩno ĩkahithũrania gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrahithũranĩtio nĩ controller wa budget atĩ kũrĩa thingira-inĩ wa iregi ciringi mirioni 2 oro mũthenya nĩ irahũthĩka ũcabithia wa maratathi. Ona no rigo nĩ maratathi marĩkũ maingĩ maracabithio ma ciringi mirioni 2 no mũno. Ngathĩti ĩno ĩkahithũranio roiga atĩ kĩrĩa kĩrahũthĩrwo mũno kana kĩrĩa kĩracabithio mũno nĩ kandi cia gwĩta andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ me mĩthabarĩ taratigithia kũrĩa State House. Kandi cia kũmeta na kũmera nĩ wega mathiĩ mĩcemanio ĩno. Ciringi mirioni 2 nĩ irahũthĩka oro mũthenya ũcabithio wa maratathi. Ona ũmũthĩ mirioni 2 nĩ ikũnyua maĩ na njĩra ĩno. Oho thirikari kũratuĩka ĩrahũthĩra ciringi makĩria ma mirioni 17 oro mũthenya kũgũra cai na mandathi. Cai Madathi 17.2 million every day. Macio nĩmo maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. No twambĩrĩrie kũrikĩria ndeto torĩa iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Itashukia Raila Odinga na President William Ruto rĩa kũhonokia gavana wa Nyeri Johnson Sakaja. Gĩkĩ no kĩũndũ kĩngĩ kĩratuonia ũrĩa kanya ka mĩgambo ĩrĩa ĩtagwo mĩgambo tofauti kana kanya ga kuona maũndũ na njĩra yaku. Kaũndũ gaka nĩ karathiĩ na mbere na gũkunderio gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Gũtiretĩkĩrio mũndũ gũkorwo akĩaria mwario ũtarĩ ũrĩa ũrario nĩ abithaa nene ya gĩthirikari kana hihi ona gũkorwo wĩna muonere tofauti wa maũndũ. Wone wa President William Ruto thikũ ici nĩguo ũhanĩte tarĩ watho na wendi wake nĩguo ũratindĩkwo gũtarĩ na gwĩtĩkĩria woni tofauti wa mũndũ ũngĩ kana ũngĩ. Thikũ ici President William Ruto no eke ũrĩa ekwenda tondũ Raila Odinga nĩ amũikirie mũhuko. Raila nĩwe wakĩaragia, Raila nĩwe wakũragĩra thirikari maitho, no Raila thutha wa kũgũrwo na gũikio mũhuko rĩu Raila nĩ gũkirakĩrĩte. Raila ũrĩa wa tene atũire arĩ mwarĩrĩria wa mwananchi, arĩ mũteteri mũnene wa mũingĩ hĩndĩ ĩrĩa mũingĩ wahinyĩrĩrio. No rĩu Raila ndakoragwo akĩarĩrĩria mũingĩ wa bũrũri wa Kenya, akoragwo mũteteri mũnene wa gĩthirikari. Ũyũ ti Raila ũrĩa watetaga hĩndĩ ĩrĩa andũ mahinyagĩrĩrio, hĩndĩ ĩrĩa andũ mekagwo maũndũ matarĩ ma kĩhoto. Aca thikũ icio ũrĩa thirikari ĩgwĩka na mũingĩ Raila ndarĩ na bata. Raila we arenda kwĩgitĩra we na mabataro make tondũ rĩu nĩ makĩrĩkĩtie kũmerio na makaingĩra thirikari. Nĩ President William Ruto
na Raila Odinga moyanire Julai mwaka wa 2024 na moyanire thutha wa mirurungano ya Gen Zs hedio ni moimirite na maimirite mena kiriro na giki ni kiundu kiria giacungireirie mirurungano minene giki ni kiundu kiria giacungireirio ni andu kuigwa ni mahinyiriirio ni magoti na hedio andu moigaga ni mahinyiriirio ni magoti bado thirikari no yabangite kurihe magoti meru maria mataragirio thiini wa mutaratara wa finance bill hani ho andu makinyira makiigwa cigana na magicoka kumururuka barabara-ini andu mendaga guthikiririo no matiathikiriirio tondu maundu maya matire marumbuyo nginyagia muthenya wa umuthi Raila uria mbere onake ni akoretwe na mirurungano na hindi yo akirurungana ni oigaga ati arokirira ngarama nene ya muturire ni oigaga kwi maundu matarathie wega no hindi ria Gen Z mokire kururungana ona okuga maundu maria Raila mbere agwetaga Raila onire gaka kare kanya kega hindi yo gagukorwo akioya mweke ucio kuingira thirikari-ini ni atigire nginya arunare ake aria makoragwo nao mung'ethaniro-ini ona aria makoragwo nao mirurungano-ini ya guthinikiria thirikari ya Kenya Kwanza ikirumbuya maundu mamwe maundu ma ngarama ya muturire Raila ni amarugiria ciothe akimatiga matawa-ini na agicoka kuingira thirikari-ini na guku thirikari-ini ni aheirwo kanya akihatira arunake aria nginyagia muthenya wa umuthi makire thirikari-ini kuma hau noho mugambo wa Raila wathireire kana tuge noho rurimi rwake rwacokire gutwika ni rwacenjia agitiga gutwika muteteri wa muingi agicoka gutwika ni mundu wa gutetera nginya maundu maria matarathi wega thirikari-ini Raila ete mutongoria wa mung'ethaniro ari muteteri wa thini na andu aria makoragwo mari ethi muno aria mahinyireirio wira ucio niguo arutite wega muno tamu ya mbere ya wathani wa Uhuru Kenyatta no ningi hindi ya Uhuru Kenyatta ni acokire gukira ageithio kaundu gaka no kugecokerete wira ucio ningi agiuka akiuruta thiku cia mbere cia thirikari ya President William Ruto hindi ndoiga ni atavanagia mirurungano no riu ningi thutha wa kugeithio ni President William Ruto akirite ta igana ria mbugu ona mugerwo ngero igana atia Raila ndari na bata na inyue no mwiyariririe na mwale mwamoikare we busy na andu ake gukorwo makithie na mbere na kwihuriria kiria mangihota gukorwo makihuriria thirikari-ini Oyo ti Raila uria wokagirira thirikari ya Uhuru Kenyatta ni undu wa Eurobond iria yari kiriga ino ni Eurobond iria yari ya dola bilioni 2 ino ni Eurobond iria yarutitwo ya mwaka wa 2014 Oyo ti Raila uria waragio horo wa uici munene ruhongene rwa NYS hindi ria twaiguaga mbeca ni ciakiragwo makonia na igathio nacio hindi Raila ni aritie muno na agakomithia nguku mweyo ona oyo ti Raila uria watetagira andu akuria mwena wa Murang'a hindi ria gwatwikaga ati ni gugwakwo muthongorima wa ciringi bilioni 6.8 ni ukuririkana muthongorima weragwo ati ni wakurehe guku mai guku Nairobi Raila ni aragia maundu maya mothe na koiga muikari wa Murang'a ahota gukorwo ena nyota kana atigo tare na mai Raila ucio ti were uyu turari uhoro wake muthenya wa umuthi ni Raila tofauti no Raila one tofauti no mundu mwara nigetha hingi cia andu he hindi Raila araria na akaria hanini ona kaundu karia Raila araria ni kaundu karia areciria ni gakanetie muingi koguo Raila ni aracuthiriria akona haria muingi urakareire akeyumiria kuhana tararia nigetha thie nambe na kuhingica na kuiya muingi mayo no aragia hanini muno tu ta mundu uretigira kuigwika ndendaga kwaria na kiguthoko ta Raila wa tene ndendaga kwaria na kwigumira ona no tuge Raila wa muthenya wa muthi aragia na miheho ni tararia tekwenda kuigwikana maita maingi ni maria Raila akoragwo akirite na kuratwika to Raila ugekirite ona aruna ake kuria bunge aria me bunge aria riu kuratwika matetagira muingi tena ni matigire wira ucio riu othe maraina gitiro gia thirikari ona gwikeke atia Raila na aruna ake monaga gwikwega kiria gatheti-ini roiga ati ni si no evil gwithiete kana gwikeke atia Raila na aruna ake monaga maundu mothe memega thiku ici Raila na jaguti ciake ona andu aria marokirira thirikari andu aria makoragwo makiruta thirikari mahitia andu acio nio monagwo matari ega woiga he undu tarathie wega Raila na arunake nio megukorwo magigiukirira muno na maita maingi andu aria makoragwo makiuga maundu matirathie wega aya ni mokagirirwo makero ati ni thirikari marahura kuga he kaundu gatarathie wega thiku ici wiragwo ati ni thirikari urokirira ati ni thirikari urahura no gukirirwo muno na maita maingi andu aya akuga he maundu matarathie wega ni makoretwo makionio ruo na andu aya nio makoretwo magicemwo na makahehejo na kuratwika aria mainaga nyimbo cia ukumio na ugoci wa thirikari aya nio makoretwo makiheo iheo dugu na aya nio makoretwo magitugirio iheo imwe kuratwika neta kuheo ite cia gutongoria kamete cia bunge aruna Raila ni magunekete na njira teno ni makoretwo mena iheo ici cia gugikorwo magitongoria kamete iria cina uge wothe kuria bunge nikio bunge yatwikire tari gitiro tu Ainaga bunge yatwikire kwa ya thirikari bunge ikaga uria president yarenda ona maundu maria muingi uroiga ati matirathie wega bunge yukaga imahitukitie uria president kwenda bunge kabehetirie muingi wothe wa bururi wa Kenya nigetha ikorwo igikenia President William Ruto kihiko giki kia Raila na thirikari ni mweyendo mutheri gatheti-ini uroiga gutiri undu ungi ukoretwo githie na mbere haha ni maundu ma mweyendo mutheri tarora
Raila naru nake me thirikari-ini na guku nikuo magaikarite no riu na me thirikari-ini no mathiete nambe na kunyitirira ite iria ibati gukorwo iri cia mung'ethaniro nio me thirikari-ini na riu ningi no mena ite cia mung'ethaniro oguo thirikari no yo tuge mung'ethaniro-ini giki ni kiundu kia mweyendo na ni mweyendo munene muno ati Raila matingireka ite cia mung'ethaniro cikorwo cikiikarirwo ni andu aria megwikorwo makiruta thirikari mahitia uyo na ni tuge na ti mweyendo ni mukoroko na no tuge ni ukora wa gisiasa ati aya ni andu me thirikari-ini no matirenda gukorwo makirekia ite iria ibatie gukorwo iri cia mung'ethaniro ne kio tha icio gutari mung'ethaniro wikuo na ne kio bunge maundu maria president ekwenda mathia mahitukite ona maundu maya mangigicoka gutuika ni maundu ma kuhinyiriria muingi no menya ni guthukuri mwaka muthiru Raila ni ayukitie mubango kawaida Raila angeregana naguo uyu wari mubango wa kwendia kiharo kia kia JKIA ni kuririkana kwa na mubango uyu wa gukorwo kiharo gike kia JKIA ni gigukorwo gikienderio uhindi wa ndani kawaida giki ni kiundu Raila angiokireire no Raila ni acokire gukorwo akiyukia ndeto eno yothe Kenya kawaida nio matetaga na makoiga ino deal ti njega no Raila we ni oigaga ni kwega muno na Raila ni akinyite handu akoiga kiharo ni kineanwo kuri uhindi wa ndani ndonaga kieha na ndonaga mahitia madi no yothe kiharo giki kia JKIA omenya nikio kiharo kinene muno kia ndege gitaru giki kia Afrika irathiro ona kiharo giki kia JKIA nikio gikoragwo na mihang'o ya meigi muno gukira iharo iria ingi ciothe gitaru giki kia Afrika irathiro no Raila oguo ndendaga kumenya oigaga kiharo ni kineo uhindi wa ndani uyu ni uhindi waigite ati wane kiharo giki gutikana ko kiharo kingi kia ndege bururi-ini wa Kenya ona ni moigite ati iharo iria iri kuo igirekererio ihane kigigi nigetha faida yothe igakoragwo yao mendaga gutikana korogwe na kiharo kingi gikugacirithio nigetha maundu mothe ma JKIA magacoka gutuika ati mihang'o yothe ya JKIA ndigucoka gutuika ati ni athirathira Kenya ni marakarite ni ndirio no muno ginya Kenya mona gutire mundu ramaniriria makiuga ati no makorwo mena mirurungano mathiete ginya kiharo-ini kia ndege ona aruti a wira airport kuri mweri-ini wa September mwaka muthiru ni makinyire handu makigoma na magomete ni kuona mawira mao ni meguthie tondu muhindi wa ndani ni eritwo ni kuheo rutha rwa kurehe andu aria angenda kurehe na andu aingi aria marutaga wira handu ni cia ndege ni monaga mawira mao ni meguthie mathiririkire no Raila na njaguti ciake gutire uru monaga Ruto acokire gutigithia mibango eno yothe na thoni thutha wa ndani ya mane go kiharo kia JKIA kuonekana na mahitia ma ngukumio giki ni kiundu kionekanire kuria bũrũri wa Amerika no hihi nigetha Raila ahithe thoni ciake na ni kwiragwo thoni cia ateti cire igoti Raila no akutwire oigaga kandarathi ino ya ndani ati ari njega muno na koiga ni kiha ati kandarathi ino ndiagithire na mbere hende tweno engi ningi aca tweritwo SHA iroka kugacirithia mitaratara ya ugima wa mwiri nigetha Kenya magikorwo mena utungata mukinyaniru na muithiranu wigi ugima wa mwiri ni gwacokire gukoyo ciringi bilioni 1.4 nigetha gukorwo gukigurwo mutambo uria tweragwo ni mutambo wa kunina mathina maria mothe twari namo hindi atwena NHIF uyu niguo mutambo uyu turagweta uhoro waguo mutambo wa SHA na tukirwo riu hindi ira mutambo wagurirwo ciringi bilioni 1.4 tukirwo riu ni uguo maundu mothe ni magira ona mwaka ta muthiru no riu ndeto ni ikoretwo cikiumuka cioria mbeca iritwo tau guku thiini wa mitambo ino ya SHA tukaigua uria thibitari ihana cienderio cia makara ikoretwo igitimirwo mamilioni ma mbeca thibitari iria cioikaine ikoretwo ikiheana utungata cio itiramukira mbeca no thibitari oroguo tuhana tari tukiothiki tukoretwo tukiamukira mamilioni ma mbeca tukaigua ati ona thibitari gutari kwagia nacio ni ikoretwo igitumirwo mbeca giki ni kiundu kironania uria mbeca ikoretwo igitumwo kuri ghost hospitals nigetha mbeca icoke gutuika ni ciatagunwo tau no na muno mutambo uyu wa ciringi bilioni 1.4 uyu wa SHA tha icio gunduraruta wira tucokete he mutaratara uria wetagwo manyua o mutaratara uria watuire tene uria tweragwo ati ni tweherera riu tucokete maundu macio manyua tondu mutaratara uyu wa SHA ndukoretwo kiruta wira arwaru no kiriro arwaru no kigiriko no bumaroiga aingi ni makoretwo makiuga SHA ni mathinikanitio biu mutambo uyu wa SHA riu kuratuika ni muharaganu biu collapse uharaganite gia biu na icio ni ciringi bilioni 1.4 tungiuga ciuritio roguo tondu twete ciringi bilioni 1.4 tugure mutambo twiritwo ni unaruta wira no mutambo uyu ni waharaganire nduraruta wira ni kuga ciringi bilioni 1.4 ni nyuite mai no na guthukia muno mutambo uyu kuratuka ugiuka kuharagana no gukorwo ni uharaganite na ciringi ingi bilioni 24 kiundu-ini giki giothe gia SHA turaria uhoro wa makiria ma ciringi bilioni 130 utarite mbeca cia kugura mutambo uyu muthukanu ndoiga ni ciringi bilioni 1.4 ucokeru ningi icio ni mbeca nyingi muno ucokeru ningi wikire mbeca iria ciurite ni turerwo mbeca iria ciurite itinyiheire ciringi bilioni 24 nikio twiga kiundu-ini giki giothe no gukorwo ciringi itanyiheire
bilioni 130 nĩ inyuĩte maĩ. Ciringi bilioni 130 nĩ mbeca imwe nyingĩ mũno. Ici nĩ mbeca ingĩaka irathi 130 tondũ twerĩtwo kĩrathi kĩmwe gĩakagwo na ciringi milioni 1. Kĩrathi kĩmwe kĩngĩkorwo na arutwo 35, ũguo nĩ kuga arutwo milioni 4.5 hakuhĩ arutwo othe bũrũri-inĩ wa Kenya mangĩkorwo mena irathi njega cia gũthomera. No mbeca ta icio nĩ ciũrĩte gũkũ bũrũri-inĩ, o bũrũri ũrĩa tũkoretwo tũkĩona arutwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ na arutwo angĩ magĩikara irathi thingũkanu tondũ ici nĩ irathi ciakĩtwo na ndaka. No na kĩha kĩngĩ nĩ gĩkĩ, SHA nĩ ĩtiganĩirie arwaru arĩa kwanja mena mĩrimũ ĩrĩa ĩtindĩkaga andũ mũno, mĩrimũ ĩrĩa ĩkoragwo ĩna thĩna wa gũkorwo atĩ nĩ mĩrimũ ya ihinda iraya kana mĩrimũ ya gũtindĩka andũ mũno. Aya nĩo arwaru arĩa matiganĩirio nĩ mũtaratara ũyũ wa SHA, na aya nĩo arwaru arĩa makoretwo magĩkaya. He hĩndĩ arwaru a mĩrimũ ĩno mathaithanaga na makoria, mũratũtindĩka mũtũroretie kaburi-inĩ ihinda rĩtarĩ kinyu nĩkĩ? He hĩndĩ marĩ na gĩkayo ta gĩkĩ. Arwaru a mĩrimũ ta ĩrĩa ĩtagwo ya cancer na sickle cell anemia maroiga SHA, gĩthũngũ maroiga has been hell for them, atĩ SHA ĩkoretwo ihana tarĩ ithirĩro karĩ kĩũndũ kĩa iherero. Raila we mwenyewe he hĩndĩ aragia maũndũ maya ma ũtingia ruo SHA, ona he hĩndĩ Raila aragia ruo rũrĩa arwaru makoretwo mena ruo, ona hĩndĩ akoiga atĩ arwaru nĩ megũthinĩkana nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa makoretwo na mũtaratara ũyũ wa SHA. No hĩndĩ ĩyo nĩ mbere Raila rĩu ndaragia, ona hĩndĩ ĩrĩa eragia erĩga kwaria maũndũ maya megiĩ SHA, etĩte SHA game changer, akoiga nyamũ ĩno nĩ njega biũ. Raila mbere oigaga SHA ĩna mathĩna, rĩu agĩcoka akiuga nyamũ nĩ njega biũ, akiuga nĩ game changer. No na mũno kiumia gĩkĩ nĩguo riboti ciroimerĩte cia ũrĩa jeshi ya Jubaland ĩgangarĩte na ũrĩa ĩgwatĩire icigo cia bũrũri ũmwe wa Kenya kũrĩa mwena wa Mandera. Ũyũ ti ũndũ Raila angĩakirire, ko nĩ Raila wa tene. Tene nĩ ũkũririkana Raila nĩ akaĩte mũno hĩndĩ ĩrĩa oigaga Kenya kwĩna mamũrũki. Nĩ ũkũririkana akĩaria ũhoro wa andũ arĩa metagwo Atul Magarian na arĩa metagwo Atul Sagasian. Hĩndĩ ĩyo Raila nĩ akaĩte na akoiga kwĩna andũ matabatiĩ gũkorwo me bũrũri-inĩ maingĩrĩte. No rĩu ĩno nĩ jeshi biũ ya bũrũri ũngĩ yũkĩte ĩkegwatĩra gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri wa Kenya, kũndũ tũraigua atĩ nginya icigo imwe andũ kana kũndũ kũmwe andũ nĩ morĩte mĩciĩ yao magatiga jeshi ya bũrũri ũngĩ ĩgangare. Ciana itirathoma tondũ thukuru nĩ cioetwo nĩ jeshi ĩno ya bũrũri ũyũ ũngĩ, na irathi ici igacoka gũtuĩka mbaraki. Thirikari ndĩraria na Raila ũrĩa ũngĩaririe gatene thaa ici ũguo akirĩte ndarona mahĩtia. Ngathĩti ĩno roiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa mwĩyendo. President William Ruto we nĩ aramenya ũrĩa areka, arenda gũkiria Raila na nĩguo ekire Raila nĩgetha ndakanakĩarie. Na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩkĩo kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gathĩti ĩno roiga selfish union, kana ĩno nĩ ngwatanĩro tu ya gũtwarithia maũndũ ma mwĩyendo. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna kĩgagayo kĩnene kĩgiĩ ndeto ĩno ya jeshi ya Jubaland. Ĩno ndakorwo ndagweta, ici nĩ jeshi cingĩrĩte na igakorwo ikĩgangarĩra mũno kũrĩa mwena wa Mandera. Maũndũ maya mothe ona magĩkĩka President William Ruto na minister wake wa defense wĩtagwo Soipan Tuya makirĩte kĩmatirĩ maria. Nowe minister wa interior Kipchumba Murkomen nĩ aroiga atĩ Kenya ndĩngĩhota kuga nĩ makana kwĩna jeshi ĩno ya Jubaland tĩri-inĩ wayo. Minister wa interior aroiga matiũĩ wega atĩ Kenya ndĩngĩhota kuga kana kwĩna jeshi ya bũrũri ũngĩ tĩri-inĩ wayo. Senator wa Mandera Aliroba we nĩ anandĩkĩte ndeto ĩno nenda-inĩ na akoiga nĩ mataũni ya Mandera nĩ ta ĩrĩ moko-inĩ ma jeshi ng'eni, jeshi ĩno ya kuma Jubaland. Gĩkĩ nĩ gĩcigo gĩa bũrũri wa Somalia. Roba aroiga thukuru ciothe nĩ ihingĩtwo, biacara nacio itirathiĩ na mbere onacio nĩ hinge, na families nyingĩ nĩ kũra ciũrĩte nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Families ciũrĩte nĩ ũndũ wa guoya. Roba no aroigĩte atĩ matharaita maritũ nginya nguruneti cia gũikio na roketi, atĩ matharaita maya mothe maracokanĩrĩrio kũrĩa Mandera nĩ jeshi nene ya Somalia, na no maraoneka magĩcokanĩrĩrio nĩ jeshi nene ĩno ya kũrĩa Jubaland, na atĩ jeshi ici ciahota kwambĩrĩria mbara na ciahota kũrũĩra gũkũ mwena wa Mandera. Ĩrĩa jeshi ya Somalia nĩ ĩracokanĩrĩria matharaita mayo gĩcigo gĩkĩ kĩa Mandera. Aya Jubaland ona no maracokanĩrĩria matharaita. Aya nĩ andũ maroneka no matitimũrane ndagĩka o yothe, na nĩkĩo maracokanĩrĩria matharaita, na nĩkĩo andũ morĩte angĩ nginya magathiĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia nĩgetha makĩũrĩre ngero ĩrĩa marona kana ũgwati ũrĩa marona mahota gũkorwo gĩkĩka. Roba nĩ aroigĩte atĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩcinoko kĩnene mũno kũrĩ wĩyathi wa kĩbũrũri kũrĩ bũrũri wa Kenya, na akoria Kenya ĩretĩkĩra maũndũ ta maya makorwo magĩthiĩ na mbere nĩkĩ. Andũ gĩcigo-inĩ gĩtagwo Border Point 1, ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria atĩ andũ aya nĩ marĩ na maandamano monekana nĩ megũgĩkorwo magĩthikĩrĩrio. No gũtirĩ mũndũ warĩtie abitha gĩthirikari arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩruta ndũmĩrĩri, no gũkĩrĩa makirĩte Kipchumba Murkomen, minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ, na akĩaroiga tũtiũĩ na tũtingĩhota kuga kana kwĩna jeshi ng'eni bũrũri-inĩ wa Kenya. Tũgathiĩ ũrĩ mũtambo nĩ tũracokereria.
Aya, gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumulika maria megatheti-ini rucini ruru na gathie na mbere na kumulika maria megatheti-ini ya The Standard. O riri a Kenya mena mathina mitaratara ya githomo ni kovavanite ni gukoretwo na mathina megi mitaratara ya ugima wa mwiri na maundu macio mothe marathie na mbere na guthuka tondu mitaratara ino ererwo ati ndiri na mbeca. Maundu ma githomo ni makoretwo makirwo gutire na mbeca, mathukuru no mathina, aria marathie gwetha urigiti thibitari-ini ona no mathina, mutaratara wa SHA ni uhagukite. No riu maundu macio magithie na mbere, control wa budget ni arutite riboti ya kumakania ya uria wabici ya president ikoretwo igitanga mbeca, turari uhoro wa mabilioni ma mbeca na ici ni mbeca citangitwo na ikahuthirwo oro uguo na thavari itari na bata. Ni thavari ici cia giuteti kambeni itaratigithia guku ni kuo mbeca ikoretwo ikiurira. Thavari ni cia guku bururi-ini wa Kenya cia intano guku bururi-ini tutegutara thavari cia nanja. Wabici ya president kana tuge State House mahuthirite ciringi bilioni 2.4. Uguo ni kuga ati oro muthenya State House irahuthira ciringi milioni 6.6 na thavari. Wabici ya deputy president nayo thavari cia guku bururi-ini thiini imeretie ciringi milioni 228. MPs now thavari cia thiini wa bururi wa Kenya mahumeretie kana makahuthira ciringi bilioni 4.6 na thavari cia nanja MPs mahuthirite makiria ma ciringi bilioni 2. Micemanio ino ukoretwo ukiona igithio kuria State House ino ikoretwo igitwo empowerment nayo ihuthirite ciringi makiria ma bilioni 1 na mbeca iguru cia ina madathi peke yake kuria wabici-ini ya president. Ici ni mbeca ihuthikite makiria ma milioni 239. Undu ungi ni uyu atari ya president aya metagwo advisor nao mameretie ciringi bilioni 1. Ati president ni akoretwo na atari aria baramutara na kuroneka atari ya mameretie makiria ma ciringi bilioni 1. Reke gutaririe ati president gukorwo agitarwo maundu megi bururi wa South Sudan, gutarwo tu horo wa South Sudan ciringi milioni 62.4 igicoka gutuika ni ciathie. President gutarwo horo wigi power of mercy ciringi milioni 45 igithie. Power of mercy ni president kuigwatha na kuheana murekera. Koguo president gutarwo horo wa kuigwatha ciringi milioni 45 igicoka gutuika ni cia milioni ciathie. Hari mbeca icio ndagweta cia Sudan oho ni kuratuika Kenya ni ahuthirire mbeca icio guthomithia afitha a thirikari ya South Sudan ciringi igana rimwe milioni igana rimwe ria 48. Ici nacio ni ihuthikite ni undu wa president kuheo mataro maria maretwo strategic policy advisory. Haha ati president aheagwo mataro megi utonga wa maini kana blue economy na ni aheagwo utari wa ndia iria ndiku oceans. Ni aheagwo mataro megi ndia iria ndiku. Mataro president guikario kuheo thi mataro ma ndia ndiku ciringi milioni igana rimwe ria 48 igicoka gutuika ni ciathie. President William Ruto gatheti ni ratariria niwe president ura wanakorwo na atari aingi muno bururi-ini wa Kenya. Riwe na atari 20 na ni kuratuika bado ati atari ni megwikorwo makirehwo angi ni kuratuika ni gubangitwo atari gukorwo makiongererwo na mekuongererwo tondu thirikari ru ni awari ni thirikari itagwo broad based. Oguo aya ndoiga 20 tio megwikorwo mari oho ni kuratanywo uria atari kiheri kingi megwikorwo makiingira nigetha mathie na mbere na gutara president. No igwa mamutaraga uhoro wa diadiku mahuthirire ciringi milioni 140 ni kuga mbeca ici no iguthie na mbere na kuhuthika tondu president arabanga guongerera atari yake. Mwai wa Kibaki president wekire maundu matugiri bururi-ini wa Kenya ari na atari atatu peke yake. We president William Ruto thutha wa migomo ya Gen Zs ni oigite ati ni kunyihia atari yake na nuthu. Hindi yo ari na atari 7 anyihia na nuthu magiuka 20. Uhoro wa pending bills ni uhoro ngwina kieha noyo ni uhoro thukite muno ni kuroneka ati thirikari na honge cia thirikari pending bills ni cia ciringi milioni ni cia ciringi bilioni 525 525 billion. Icio ni mbeca iria andu mabati gukorwo makirihwo contractors, andu mekite mawira, andu marutire thirikari mawira no matire mararihwo. Gerekia na gatheti no ya The Standard. Ndio kwena bune na muno guku Nairobi gatagati ni undu wa andu kuhurwo, andu marahurwo bara jaketa uthi andu gutharikirwo, andu gucoka kuvorwo kugaragario na kuiyo. Andu ni maraigora maratharikirwo na kuratuika ati mathaa maria moru muno ni mathaa ma rucini hindi andu marathie wira na mathaa ma hwaini na kuratuika weekend kundu kuingi guku Nairobi ni kuhurwo bara njuru muno. Kuria kuratuika ni kuru muno ni kugwetagitwo hara National Archives hata kuhurwo bara njuru muno junction ya Kenyatta na Moi Avenue na haria Mama Ngina Street kuratuika ati no hurwo muno. Oho ni kurerwo ungihurwo bara njuru muno ni haria Aga Khan Walk bus station odoma na barabara ya Ndungara. Gatheti ni ratariria kungi kuingi mikoreno iroka ina tuhiyo kungi ni iroka nyitete kioro maundu macio mothe andu ni mathecetwo tuhiyo na mikoreno ireka maundu maya ireka ikundi ici ni njagiri irathie ci kundi ni ngunsire waiguaga irathie ciri kundi na andu ni mahuritwo muno kwanja kuratuika nginya thimo
itirarugama nginya kwa kundu kumwe raingira ngari ni cia matatu kaigua wero riu ndungihuthira thimo arutwo 122,900 aria mekire kigeranio gia KPSEA na ngathiti ya Daily Nation aria mekire kigeranio gia KPSEA na giki ni uririkana ni kigeranio kia grade 6 kahinda gaka ni ka miaka 3 mihito kuri matironeka tondu matiyandikithite gukura mageka igeranio cia muthia cia grade 9 miaka-ini 3 arutwo 122,900 matironeka ngathiti ni roiga arutwo 1,253,577 nio mekete kigeranio gia KPSEA aria meyandikithite gukura mageka kigeranio kia JSEA giki kia grade 9 nao ni arutwo 1,136,600 uguo ni kuga arutwo makiria ma 1,123 makagwo matiramenyeka wega kuria mari giki kirageranio ndiragweta nikio kia mbere kia grade 9 kigeranio giki ni kia bata muno uririkane haha ni arutwo meguka kubanganio uria megwikora magithie senior school ni arikana hena pathway ithatu njira ithatu koguo kigeranio giki ni gia gutua murutwo njira area ekugera senior school area gukorwa maundu macio mothe ni maundu maratajio ni ngathiti rucini ruru niguo kuri na gioka no reboroine tuone Sara wa boy wake mwenye ikwagerera tondu ndungitwara wagereru wothe mbere ya Ngai ungigitwara ki nether tu yes negwitikirika ni kugwitagwo favor na favor ni kuga kuheo kindu no ta deservete o kuigwirwo tha Ngai agakorora uguo koiga tu mundu uyu ne ngomurathima ti tondu wake tha ciakwa ni cia mukinyira tondu ingi muthurima ati ndimurathime na merits ko ne guthurimo ri ratuka ati tuigirwo haria waturwo ndari ati uthurimo mirio marari tungethirire tene tiri kindu kirugomia mbere ya Ngai kia wagiriru oye tugacokia ngatho muno niwe gwicagurira mutambo uyu thengio tondu we niwe utuite Kameme session number 1 tugacokia ngatho kuri mundu uria uratwikiria ndumiriri namba itu ni 20014 ndirona SMS nyingi muno irirathie na mbere na gutukinyira nyaga Donor Surveys ndirakuona Dr. Hook Masharia wa Muthuro Market andu acio the message tuika tugicithomaga no tugakwira karibu na njira ya mwanya nigetoga Tonye wa Bogwa man yes neno ni jamba karaune ngere mwenjerere yes nikiraigwa ndito ndaku karia kuheo umuthi niko konati datiga coconut jamba karaune ngere mwenjerere ndego karia kuhiha kayobo ekire ni to ndaku nae mwenyewe mwenjerere ne nduragia gacoka gona ogiga mundu anagio ni rito riake kana wiki ino ngiuhe men hau men no gorire na baithio nginengera indo ngunenge ndikahuthira ringi no riu mwenjerere men tingira naga ni ta mundu urathe ta mundu muthece mwenjerere atiroka no yes kona atia jamba karau kwega muno ina mwenjerere yes ni ndimukenu yes ira ndiraroraga uria scientist maugaga uhoro wa time kindu gitao time dilation yone ndo ate uria kuhiriirie gravity time ni thia kahora muno ni hiuhaga ni opposite aterere mutueri ate tazokera tabi okay yes abia bere abia kiambiriria ate nyamo etagwo ndu time dilation iyo ni kuga wo mathi no wathi na kuiguru outer space na kuguo ume uthi galaxy ingi time ni tengera muno ndagika imwe no iko ni 4 million years guku thi umakauga maguru to ne makuhiriirie thi ri na mutwe iguru hanini ri mutwe ni mukuru ukira maguru waku atiriu mutwe ni wikaraga uguo kariguo wohiriirio ihe igire niki riu maguru uragucia ihe atenekio aterere kokona thi ni scientist avio madikete horocio tia jaba scientist matanyuite githukia kindu matinyuite kindu scientist avio na ndeto no rathomaga atenekio hengagwo kanua kahura atukahura kanua kanua kararigwo uyu arahingwo ko kae mwana okay maguru meharia maguru matwene mukurukira maguru niguo arageria kuga riu ri bururi uyu wina bible bururi uyu wina gatiba wina maundu macio mothe thomete ru ukambia kuthoma uria mutwe mukuru
Ikothomete atia mwanake uyu. Tijaba. Acha, eyo nyamu. Eyo neo. Eyo na tuajaba maigaga tijaba. Direte kia.